Munyitereri wa rekodi ya thĩ mahenya ma gutua ng'ongo Joyfrey Kamuror nĩ acokereirie na mũrurumo na ũnĩ thutha wake kũhota ihenya rĩa kilomita 10 mahenya ma borithi ũmũthĩ. Rĩrĩ riuma rita rĩake rĩa kanana kũhotana ona thengia wa gũikara nja gwa kahinda ka mwaka ũmwe nĩ ũndũ wa nguraro na kũrĩa ahũthĩrire ndagĩka 29 na sekendi 22. Today was really to test my fitness and now my outer injury is responding, but I'm really happy that the injury is responding well and I'm feeling okay, I'm feeling great, and it's really a sign of a great season ahead of me now that it's an Olympic year. Mwena wa Nyarari Sheila Chelagat kuma Central ahũthĩrire ndagĩka 33 na sekendi 34 kũhotana kwa rita rĩngĩ rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio. Yangu Sail nimalisana na national, alafu nitakimbia rack half marathon, then ni prepare for Olympics. Haya! Mahenya-inĩ ma mbiraru kĩharo-inĩ kĩa Mahenya base jorua wa marathon wa thĩ Kibiwot Kadie nĩwe ũkuire mũthenya wa ũmũthĩ. Kadie ũrĩa ũrutaga wĩra Embakasi ahũthĩrire ndagĩka 29 na sekendi 24 kũhotana ihenya rĩrĩ rĩa kilomita 10. Aumĩtwo thutha nĩ Collins Koros kuma Kahawa nake Eric Kiptanui kuma Embakasi oya namba 3. Ya leo imekuwa ngumu sana kulingana na wakimbiaji wenzangu wote walikuwa washa train ya kutosha. Hata mimi nilikuwa nimetrain, lakini ilikuwa jukumu langu kuretain hiyo title. Mwena wa Nyarari Helen Obili dauma na ihinda iritũ kũhotana ihenya rĩrĩ akĩhũthĩra ndagĩka 33 na sekendi 25. Joyce Chepkoech o kuma Laikipia oire namba 2 gũkũ Sheila Kipkirui kuma Thika akĩiganĩra na namba 3 mwena wa Nyarari. Hiyo ya leo imekuwa si rahisi sababu tulikuwa competitive athletes, so nimejaribu sababu ni my first race of the year, so first race ni wanakecha kuona fenye mwili iko, na so far nimeona niko ready for upcoming races. Mahenya maya nĩ makũharĩria timu ya kũnyita itemi mahenya-inĩ ma Ras Al Khaimah kũrĩa United Arab Emirates mweri twerekeire wa kerĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ.